Maria tukuhaririirie Inoro hwaini. Bwana Legathi, kwetu ni kuwasili ya kawaida kama Mkenya mwingine ule anarejea injini. Kwa hivyo sisi hatuna shida hata kidogo. Mifago ya kwamukira mutongoria wa DCP rucio ni mikinyaniru thirikari ikiuga ndiri na uru nake. Ndudu ya kuhurana na ungumania iria yubitwo ni president kurugamio ni igoti. Mwaho wa bunge gukirira president ni kumagiritania na ungumania makiuga niwe mungumania munene. Na president kuria bururi wa Japan huthahuthie mawatho ma thogori ya indo cia Kenya bururi-ini ucio. Amukira ngeithia kwa mwiroreri wa ceceni Inoro TV haria hothe uratwamukira uri guku bururi-ini nja wa bururi na itoka ciothe kuria tukinyagia ruthiomi ruru rwa ugikuyu. Guku ni kwa Inoro TV cirikitie kwihanda thaa imwe kuri ugukorwo kiamukira mohoro ma Inoro hwaini ngakihoka ni watindia wega ni watindia muthenya uri na thayo. Ni ritwa riakwa ni Ikua wa Boshi na kimwathiriri na njira ciiko gagitwo Tracy Wairimu. Ririkana no kurokiaranire na ithuĩ kugerera ndumiriri nguhi niyo 2288 na oho no twandikire kuhitukira mitambo yothe ya ukinyaniria Inoro TV na kuria gwa Citizen Digital wathi kuo turio kuona ndumiriri icio ntuko tugicirora tukirikiriria mohoro maitu na tukiambiriria. Kiama kia DCP kiria gitongoragio ni Rigathi wa Gachagua kiugite mehaririria mothe ma kwamukira mutongoria ucio muthenya wa rucio ni marikiriru ona gutuika ukoretwo na wagagu wa gutumuka kwa ithagathago. Muingi ukiuga ni ukawa kinya kiharo-ini kia ndege mehaririirie wega kwamukira kuma kiharo-ini kia Jomo Kenyatta na thutha ucio kwambika muthafara nginyagia gatagati ka mucii munene wa Nairobi kuria makarugama tauni-ini itiganite Gitonga Wambui no ratuhingurira mohoro maitu ma Inoro hwaini. Dear Kenyans, ota Johana mufatithania wa maandiko munini wa mutongoria wa kiama kia DCP Cleophas Malala niwe waniriire mubango mugima wa guka kwa mutongoria wa kiama giki Rigathi wa Gachagua thutha wa icera riake bururi-ini wa Amerika. Malala ugite Gachagua gakinya kiharo-ini kia ndege kia JKIA mathaa-ini ma miaraho na thutha ucio muthafara wake uhurwo cabi nginyagia gatagati ka mucii munene wa Nairobi ona gutuika muthafara uyu tanyitwo kurugama tauni-ini itiganite kuria Gachagua na atongoria angi makariria muingi. We urge the people of Kenya and the peaceful supporters of DCP to be at the airports as from 8 a.m. to receive our leader. This is the return of our king. Iguru oguo Malala augite kwina mubango wa guthararia micemanio ya Rigathi na Kenya akiuga kwina atongoria a kaunti ya Nairobi mabangite gutuma itoi muthafara-ini uyu na oho akiuga kwina mubango wa gukahundura ndege ya Gachagua niguo ndikombe kiharo-ini kia Jomo Kenyatta na erorio na Githumo. We call on the Nairobi business community to protect their property because the government has hired militia to wreak havoc in the CBD and its environs. In the event that his plane gets diverted to either Kisumu or Mombasa, he will still be received by our supporters. Malala oritie borithi gukamahe ugitiri muiganu makiuma kiharo-ini kia ndege nginyagia Nairobi na matikanagerie kuhuthika oru ni thirikari torio koretwo ri mutugo wao wa guthararia micemanio ya mung'ethaniro. He also wants to caution trigger-happy police officers to know that the law, and I repeat, the law will get you into the dock alone. Do not take any unlawful instructions from your senior. Arumiriri kiama kia DCP moretio matikanatire giathi gia Gachagua makiorio makinya kiharo-ini kia ndege kia Jomo Kenyatta thaa 2 cia rucini na uingi utari woneka niguo kuonania icoka na uge wa Gachagua guku bururi-ini ona thengia wake kuhitirwo ni thirikari. We shall be there in our numbers to receive our king. Hadi-ini ha Inoro TV njetawo Gitonga wa Wambui.
Ngatho Gitonga wa Wambui na turio hau ni ati Minister wa Ugitiri Kipchumba Murkomen augite thirikari ndiri na thina o wothe na gucoka kwa mutongoria wa DCP Rigathi wa Gachagua fata ni akorwo arumireire mitaratara yothe ya gutabania micemanio iria ifatie kiwatho. O munene wa borithi Douglas Kanja augite gucoka gwa Gachagua bururi-ini no ta gucoka kwa mukenya o wothe na ruhongeru rwiho gutigirira thayo ni wagacirithio. Akieria ari kaunti-ini ya Nyandarua, Minister wa Ugitiri Kipchumba Murkomen augite thirikari ndiri na thina na gucoka gwa Gachagua bururi-ini no angikorwo ni agatabania micemanio akorwo na marua moko. Any rally, public baraza, as long as it's peaceful, the police will provide security. And it's important that they give the necessary notification. If they have given the notification, of course, we have absolute no issue with any person, any political party, any politician calling for a meeting. Just need them to notify the police, and they must ensure that their meeting is peaceful and does not lead to situations of disrupting the peace for others. Mwena-ini wake munene wa borithi Douglas Kanja augite gucoka gwa Gachagua no ta gucoka kwa mukenya o wothe. Sisi kama polisi tunasema kuwasili kwake Bwana Rigathi kwetu ni kuwasili ya kawaida kama mkenya mwingine ule anarejea injini. Kwa hivyo sisi hatuna shida hata kidogo. Yakifika anafika na kuelekea kama wale wengine vile wanafanya, sio? Murkomen athing'iriirie ati maofitha a borithi mecemba gutigirira mihango yothe ya muingi ni gathi na mbere o ta mutugo na gutire thayo gatharurio ni aria merigiriirwo kunyita Gachagua baru. With proper notification and commitment to observe peace, the police officers are always on standby to provide security for anybody who would like to exercise their freedoms under the constitution in a peaceful manner. Si wajibu wetu ni moja, kuona tunaweka usalama vile inatakikana kwa nchi yetu yote, what we call safety and security to the people. Na kwa wale wote ambao mtu yote akivuja sheria bila shaka pia na anashughulikiwa namna hiyo kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo msimamo wetu ni tunatarajia yakifika atakuja tu kama mkenya mwingine ule anaingia tu hapa nchini alafu na anaelekea kulingana na mipango yake imepanga. Ripoti ya kiharirio ni mwandiki witũ gwitwo Njenga wa Wambui. Na tugithi na mbere ni ati President William Ruto ni atũgĩtio igũtha ni igoti thutha wa mũcirithania Bahati Mwamuye kũrũgamia ndundu ĩrĩa president arobire ya kũhũrana na ungumania. Itua rĩrĩ rĩũkĩte thutha wa Kenya atano hamwe nao Dr. Magare Gekenyi kũhanda cira makiuga president ni agararĩte gatiba nĩ kũmba ndundu ĩno rĩrĩ kũrĩ na commission ĩgitĩrĩtwo nĩ gatiba ya kũhũrana na ungumania. Riboti ĩno nayo tukaharĩrio nĩ Mwangi wa Maina. Dukwemwe thutha wa President William Ruto kũmba ndundu ĩrĩa ĩkuruhanĩtie honge 11 na kũmĩthukĩra wĩra wa kũhũrana na ungumania ĩgĩtongorio nĩ wabici yake. Rĩu igoti inene nĩ rĩhũrĩte ndundu ĩyo bureki ona ĩtarĩ ĩrambĩrĩria wĩra thutha wa Kenya atano hamwe nao Ndagĩtarĩ Benjamin Magare Gekenyi kũhiũka igoti-inĩ inene. Mũcirithania Bahati Mwamuye arĩ igoti-inĩ rĩa Milimani mũciĩ-inĩ wa Nairobi athanĩte itua rĩa president rĩtikae kũrutithio wĩra kana ndundu ĩno kwambĩrĩria wĩra o wothe nginya rĩrĩa cira ũyũ ũgathikĩrĩrio na ũtuithanio. Athitangwo arĩa nĩ hamwe na honge iria ikuruhanĩtio ndundu-inĩ ĩno morĩtio gũcokia macokio mao igoti-inĩ gũgĩkinyĩria tarĩki 29 mweri ũyũ rĩrĩ cira ũyũ ũkagwetwo tarĩki 9 mweri ũkĩte. Mũcirithania Mwamuye akĩenda ũthikĩrĩrio na ũtuithanio thĩinĩ wa thikũ 90 thutha wa kũgwetwo. Cira-inĩ wao athitangani moigĩte president arobire ndundu ya kũhũrana na ungumania mũgarũ wa watho nja wa mĩthingi ya gĩgatiba. Mongereire mawĩra marĩa president athukĩirwo nĩ gatiba ndarĩ na mahinya o mothe ma kũmba rũhonge o ruothe rwa kũhũrana na ungumania. Magĩtĩtĩrithia president ndarĩ na mahinya ma kũruta wĩra wa commission kĩũmbe ĩrĩa yũmbĩtwo nĩ gatiba ya EACC rungu rwa gĩcunjĩ kĩa 79. Hĩndĩ ũyũ moigĩte kuona ndundu ĩno ĩrĩtongoragio nĩ wabici ya president na mũingĩ nĩ riboti itiganĩte iria irekereirio nĩ mũthũrimi wa mathabu igĩkuruhania wabici ya president na ciĩko cia ungumania hamwe nacio mũtambo wa SHA na eCitizen kũrĩa mbeca cia mũingĩ ciũrĩire
President na wabici yake ni kwĩhumbĩra marehumbĩra nĩguo matigathuthurio nĩ honge itiganĩte hamwe nacio EACC. Gũkĩrĩ ũguo, athitangani merĩte igoti o tiga rĩrũgamirie wagarari ũyũ wa watho ũtũgĩru na ũthingatithia wa gatiba ũrĩ kĩgeri-inĩ. Mĩthingi ĩngĩ matemanĩtie igoti-inĩ nĩ atĩ ihinda rĩrĩa ndundu ĩno ĩkũruta wĩra rĩtiũĩkaine na ĩgũkorwo ĩkĩhũthĩra mbeca cia mũingĩ iria honge ikuruhanĩtio igairwo bajeti-inĩ na kuma ihumo ingĩ iria itatarĩirio, ũguo kũrĩ na ũgwati wa mũingĩ kũrĩrwo nĩ mbeca. Athitangani makindĩrĩte cira wao makiuga ndundu ĩno nĩ yagararĩte wĩyathi wa bengi nene na ya mũtwarithia wa thitango cia mũingĩ kũringana na gatiba ĩrĩa yathanĩte honge ici itigathwo nĩ mũndũ kana rũhonge o ruothe mũrutĩre-inĩ wao wa wĩra. Akenya aya athitangani merĩte igoti EACC nĩ yagĩte gwĩtetera kumana na mahinya marĩa ĩratunyũkithio rĩrĩ honge cia ũthuthuria iria nĩ DCI na NIS iria ikuruhanĩtio ndundu-inĩ ĩno itarĩ na mahinya o mothe ma kũhũrana na ungumania kũringana na gatiba. Na rĩrĩ ũteti wambĩrĩirie gwakĩrĩria, athitangani marauga ndundu ĩno ya kũhũthĩka ũru kunyamaria arĩa marĩ na mĩrũgamo ngũrani mwerekera-inĩ wa gĩthurano gĩũkĩte. Hĩndĩ o ĩyo athitangani merĩte igoti kũrĩ na mũthutũkanio gatagatĩ wa honge cia thirikari iria icagũrĩtwo rĩrĩ gũkuruhania honge cia thirikari wĩra-inĩ wa komishoni kĩũmbe cia gĩgatiba arĩ kũnyarara ũgayania wa mahinya. President William Ruto athiĩte na mbere gũtũngio igũthanĩ rũhonge rwa magoti kumana na matua marĩa akoretwo agĩkinyũkia, maingĩ makĩoneka kwagarara gatiba na ciũria cia wĩra ũrĩa atari yake makoretwo makĩruta ikeyumĩria. Rĩu president egweterera itua rĩa igoti kũmenyekana ndundu yake ya mwanya kũng'ethanĩra na ungumania nĩ kũheo rũtha nĩ igoti rwa kũruta wĩra ũrĩa arenda. Ngiribotera Inooro TV ndĩ mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Nĩ ngatho Mwangi wa Maina. Na tũrĩ hau ciĩgiĩ president nĩ atĩ ũrugarĩ wa atongoria gũkuruhanio na ungumania no ũthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria. Na rĩu ambunge amwe nĩ morotete president nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ akoretwo akĩmenya kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere gwa kahinda karaya. Gĩcimo Joseph nĩ aranĩirie na amwe a atongoria aya na atũharĩrĩria riboti ĩno. We are not going to shame them. We are going to arrest them. Yes. Nĩ mĩario ya President William Ruto agĩũkĩrĩra ungumania ũrĩa ũkoretwo kuo thirikari nene na thirikari iria cia matũra. Where does somebody find 150 million? Where? Kuona president tiwe wa mbere kwaria ciĩgiĩ ungumania bũrũri-inĩ, atongoria marauga president harĩ na ũndũ arenda kũhumbĩra, makiuga atĩ maya no maithori ma kĩũra gĩkuruhanio na ungumania bunge-inĩ. Ũyũ ũroiga atĩ parliament nĩ corrupt nĩ mũkungi na rĩu aranĩrĩra mũcemi tondu acemete mũcemi, mũkungi ũyũ acemete mũcemi akamuhuthira akona rĩu harĩa akinyĩte siasa ciake nĩ ciakinya mũico, arenda kwĩyaũra gakuo kau atũrĩte ekĩrĩte ka ungumania, oige kĩng'etho mwane nau ena kĩng'uru nake acoke orie atĩrĩrĩ kĩng'uru mwane nau ena kĩng'etho. Rĩu hau nĩho tũrĩ. Ruto nĩwe wa mũico wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩaria ũhoro wa corruption. Mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba arauga president Ruto nĩ mbica yake aratheria kũrĩ mabũrũri ma nanja, kuona bũrũri wa Kenya ũkoretwo ũkĩmũrĩkwo na njĩra nene. Rĩu nĩgetha onekane nĩ international community to nĩ areharĩria gũthiĩ unga America na kũu no akorio ciũria cia corruption rĩ no mũhaka angĩraririe ũguo araririe. Ĩyo ĩretagwo ĩrarĩ stage managed, ĩyo ĩtagwo stage managed show. Ndĩroima ngoro-inĩ ya Ruto nĩ tondũ nĩ areharĩria gũthiĩ America na nĩ akorio wĩkĩte atĩa kũrũa na ungumania, nĩ akoiga nĩ mũraiguire ngĩra nginya parliament na senate nĩ corrupt. Wa Mũcomba arauga nĩ mũtugo na kĩronda gĩtakahona na ihenya, kuona nĩ getha mĩtaratara ĩtiganĩte hĩtũkio bunge-inĩ mbeca no nginyanagia cicenjanie moko. Nyamũ ĩno aretire presidential proclamation. Karua karandĩkirwo kana ihenya atĩ nĩ arehe EACC, nĩ arehe asset recovery, nĩ arehe ngandũ arĩkũ othe marabangwo na nĩwe executive president harĩa nĩwe kũmanyabara makĩrũa na ungumania. Karĩ hĩndĩ EACC athondekwo, karĩ hĩndĩ asset recovery athondekwo, karĩ hĩndĩ amenya nĩ gũkoragwo na wabici icio ciothe arandĩkire hau. Gũkĩrĩ ũguo Kenya nĩ morĩtio gwĩcũrania hĩndĩ ya gĩthurano arĩa magacagũra kũmarũgamĩrĩra na gwĩtuthanĩria gatagatĩ ka ngano na thawani.
bara ya ungumania ndĩgũthiraga yatĩra na ihenya na rĩu mũrigo mũnene ũtigĩirwo we mũikia wa kura hingo ya gĩthurano gĩakinya ũgacagũraga atongoria ti ũndũ wa mũrengo kana kĩama. Handũ-inĩ ha Inooro TV niĩ njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Ngatho Gĩcimo Joseph ikĩrĩ riboti yake ngũru mwana nao arĩ na kĩng'etho. Tũgĩtigana nayo nĩ atĩ Ministry ya Gĩthomo nĩ ĩtĩtĩrithĩtie gũtirĩ na thĩna wa arutwo a cukuru cia university arĩa marageria kũingĩra rũrenda-inĩ kũrora marĩhi merũ ma bithi ya cukuru. Kũringana na Minister wa Gĩthomo nĩwe Julius Migos, university no irathiĩ na mbere na kwandĩkithia bithi njerũ iria arutwo magĩrĩirwo kũrĩha nenda-inĩ ciao. Bithi iria thirikari yugĩte inyihĩtio na gĩkĩro kĩa 15 nginya 40% na mũrutwo ararĩha kũringana na ũhoti wa mũciari wake. Exact amount that the student is supposed to pay will be in their portal, because it's a multiplicity of issues that we've done. So if there's a student who has a challenge, who is not understanding what they are supposed to pay, then they go to the university. There's a team there that will explain to them. It is not global. It's not that everybody is paying the same thing. There's a cost of the program, but what you will pay is dependent on what is your level of need. And so it's not like we are here, 20 of us doing education, will pay the same thing. No, you will pay in accordance to what you are entitled to in terms of what is your vulnerability, what is your capacity to pay, and that is the basis. Na tũgĩtigana na riboti nĩ atĩ President William Ruto nĩ aikĩtie ihoya kũrĩ bũrũri wa Japan rĩa kũmũrĩka akerĩ mawatho megiĩ wendia wa indo cia kuma Kenya bũrũri-inĩ ũcio ta makorobia na macani nĩguo ikahota kũingĩra thoko-inĩ na njĩra ya ũhũthũ. Mĩario ya President yũkĩte rĩrĩ bũrũri ũcio ugĩte ũrĩ na wendi wa kũnyitanĩra na bũrũri wa Kenya na gũteithĩrĩria gũkinyanĩria ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ. Wambui wa Macharia no aratũhinyĩria ici. Icera-inĩ rĩake bũrũri-inĩ wa Japan, President ambĩrĩirie na mũcemanio na Prime Minister wa bũrũri ũcio Shigeru Ishiba, kũrĩa atarĩirie mamwe ma maũndũ marĩa angĩenda makinyanĩrio arĩ ta njĩra ya kũgacĩrithia wonjoria gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ. Mũcemanio-inĩ ũyũ, President nĩ agathĩrĩirie itemi rĩa Japan mĩtaratara-inĩ ya kũiga thayũ makĩria mũno mĩena ya Sudan ya mũhuro, Somalia na Haiti. I heard the Prime Minister of Japan mention that you have challenges of rice. We believe there is an opportunity for us to contribute to rice production globally, and therefore leveraging on Japanese technology, Japanese expertise with Kenyan and African assets of land, of human capital, we can together solve the problem of food globally. Thutha ũcio, President ekinya kĩgomano-inĩ gĩa kenda gĩa TICAD kũrĩa arĩrĩirie mamwe ma maũndũ marĩa mathomete kumana na kwĩyũkĩrĩria gwa bũrũri ũyũ wa Japan, maũndũ marĩa augĩte mabataire kũhĩmbĩrio nĩ mabũrũri mangĩ. Honorable members, as a smart city, Yokohama demonstrates how research, innovation, and human ingenuity can transform societies and build resilience, future-ready communities. This city embodies the promise that with vision and sustained effort, meaningful and inclusive development is possible. Gũkinyĩria rĩu, aigithia 123 nĩo marĩ gũkũ bũrũri-inĩ, President akiuga nĩ mateithĩrĩirie na njĩra nene harĩ kũgacĩrithia ũtonga wa bũrũri ona gũthondeka mĩeke ya mawĩra makĩria mũno rũhonge-inĩ rwa mĩako, hinya wa thitima oro ũndũ ũmwe na ũthondeki wa indo. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kĩama gĩa kũramata kabira gĩtaro-inĩ kĩa Africa CAF nĩ kĩregete kũregeria makinya mahiũ marĩa gĩatacũkĩirie bũrũri wa Kenya kumana na mĩgendere ya macambiki ngucanio-inĩ hĩtũku. Rĩu namba ya macambiki ngucanio-inĩ ya Jumaa ĩno ĩkĩrũgamĩra oro 27,000, nayo ministry rĩu ĩkĩongerera ceceni cia kwĩrorera cia ngucanio ya Kenya na Madagascar nginyagia ceceni 13 kũrĩa kũgunĩkĩte nacio nero ici nĩ taũni ya Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu. On Sunday, we had 60% allowable in the Kasarani Stadium, and even now we have not received any
news from CAF on increasing the numbers, even though FKF, because of the good game we had on Sunday, they have appealed for more numbers, and I think as we go forward, we will be hearing from CAF if they have allowed more numbers. But the most important thing is that as Kenyans, let us continue to support our team. We have increased the fan zones, which also worked very well on Sunday. Right now, we have increased the numbers. We had around 8 fan zones on Sunday. Now we will have 13, across the city. Tukiuma guko Nairobi ni ati gavana wa Kericho niwe Eric Mutai agakinya mbere ya bunge ya Senate gwitetera kiumia twerekeire muthenya wa gatatu aramithi na gatano. Mutaratara uyu uheanitwo ni Speaker wa Senate Amason Kingi thutha wa riendekithia ria kumbwo gwa kamiti ya mwanya ya guthikiriria thitango iria igomeire gavana ucio kwaga kunyitwo mbaru. Uhoro uyu ukitiriri President Ruto ugite magavana amwe ni makoretwo makihaka maseneta niguo mage kuhagurwo. Thutha wa MCA 33 hari 47 kunyita mbaru riendekithia ria kuhagura gavana wa Kericho Eric Mutai tariki 15 mweri uyu na gukigia na ngahiha geikaro-ini kiu kuria MCA amwe maguraririo. Riu uhoro ucio uri moko-ini ma bunge ya Senate. Kuringana na watho, Senate no yumbe kamiti ya mwanya ya memba 11 kana geikaro kia bunge yothe. No riria mutongoria wa riaingi Aaron Cheruyot endekithirie gavana athikiririo ni kamiti ya mwanya riendekithia riake ria ikionja ona thutha wake gutariria uria njira ya kamiti ya mwanya kana geikaro giothe ikoragwo na maumirira mamwe. If you look at the statistics, if I'm not wrong, Mr. Speaker, this must be the 17th or 18th impeachment that you are considering. And almost all, Mr. Speaker, have been considered almost in equal number, some by way of special committee, and nearly an equal number also, Mr. Speaker, by plenary. And both routes have returned the 2 possible verdicts, which is either to confirm the charges, Mr. Speaker, or fail to confirm the charges in equal measure as well, Mr. Speaker. Thutha ucio Speaker ni atariri mutaratara uria ukurumirirwo riri bunge ya Senate kuringana na watho iri na thiko 10 guthikiriria thitango iria igomeire gavana Mutai na guikia kura iguru ria itua ria kumuikia nja kana kumuhonokia. The Senate shall then investigate the matter in plenary on Wednesday 27th of August 2025, Thursday 28th of August 2025 and Friday 29th of August 2025. The Senate is hereby accordingly guided. Thitango iria imugomeire ni hamwe na uhuthiri muru wa wabici, kimenyano akiandika na mawira, ungumania gatagati ga thitango ingi. Gavana no atuitu uria gukinya we mwene gwitetera kana kuhitukira wakiri wake kana mawakiri make. Thutha ucio maseneta magacoka maikie kura na kuhogorwo gwake kunginyitwo mbaru ni gicunji kia 2 hari 3 kia maseneta aria magakorwo bunge. Gavana Mutai no kuinuka akainuka, no mangia gukinya muigana ucio nderetio ni guikio igaikio nja na gavana acoke wira. Uhoro uyu ukiteriri President ugite bunge ya Senate ituikite gitumiro kia ungumania, magavana amwe makihaka maseneta niguo mamahonokie riria kuri na ndereti ya kumahagura. Riu wagweterera ni kurora uria maseneta megutereba geikaro giki thutha wao kugwetanio na ungumania ni President, na kana President ni kugweta maseneta na abunge aria augite marakuria na gutabania ungumania. Ngiribotera Inooro TV, Njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki. Nĩ ngatho Mũriũki wa Mũchoki, na riboti ĩyo yaku nĩyo ĩratũhe kanya ga kwamba gũikĩria twambe tũkunde tũmaĩ ĩndĩ twacokereria tũrĩ ona mangĩ maingĩ tũkũharĩrĩirie. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Muriega, Njĩtagwo Amos Karori, Managing Director, Top Care Lads, Kenya. Hihi nĩwe ũragia nĩkĩ twĩkĩte ithuĩ ta Top Care
andu magatwihoka muno woka guku gwa Top Care nitugutaraga we muigithia witikire kuhuthira ataalamu ta wakiri surveyor kana valuer makororere ukinyaniru wa mugunda uria turakwenderia. Undu ucio ngi ici ciothe na title deed na wagura mugunda no tukuna title deed muthenya o ucio uthi wigarurire. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagundo Road tukakwenderia 395,000. Tuhorere thimu 0708 000 Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Hello, muragia nere. Riu ewa mane twekinyetie Sagana. Na twi highway ne tondu mugunda witu niguo wa kere kuma highway mita igana rimwe tu. Ne kuga wi highway ne no yumete makutano ugithie Sagana ri ni urona mugunda witu. Teri ni red soil ni kiorona nyanya na matunda ciagiritie u. Thitima ni cio ici cie mugunda-ini. Aikari nao mekuo tondu ni kundu very prime gwakitwo nginya mikawa minene. Ni twigiritie mai, maya ni ma project na mama turahura kuma Sagana roi ma kurima. Broti cine cia 50 by 100. Wari akashi ni ngiri magana manana ma 50 na installment ne ngiri magana manana ma 95. Tuhorere thimu namba 0720 769999 kana utucerere ofisine citu Kiambu Town. Ewama Properties Limited, muthigi witu ni kwihokeka. Mwegari urire wa maundu kiumia giki. Unichukue mimi nikuwe personal advisor wako. Salasi. Maria mahanikite, marahanika na makahanika. Maria marakuhutia we, andu aku ona aria muriganitie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Mwathanire wa bururi kabiru-ini, ndereti cia ukuria, uteti ona gwata maria meri muthite matura-ini, thiini ona nja wa itoka cia Kenya. Nyitanagira na Martin Munene o muthenya wa gatano mohoro-ini ma thaa 3 cia hwaini tugicokaniriria maria meyumiritie kiumia kigima tabarira-ini ya mwanya ya thandi cia kiumia. This week, save big on new offers drop every week. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Muku, riwe. Giki ni kiheo giaku gia Christmas. Ndoreragio ni kiheo. Ni ndiriganirwo ni uhoro wa mbeca cia. Ndi naigani uriganirwo ta gikenore riu ni ngurihwo. Kai hande ari hobie cigana ni urona igikata na cigana na family. Faster speeds, better experiences. Over 50 million Kenyans. One network. Safaricom. Popote ulipo. Ngonyite ogeni ikereka-ini ringi nigetha tukorwo tugithii na mbere na kurora maria tukuhaririirie na tugithii na mbere ni atirita aria mbere gitaro-ini kia Africa bururi-ini wa Kenya ni utafanetie kigomano kia mwanya gia kwaririria thina wa uritu wa guthoma kana dyslexia uria utumaga andu aingi kugieka githomo-ini kiao ni gukorwo
mangiaga guthurimwo thina uyu umenyeke monagwo ta mari gwitua maretua amu ungimarora maitho maundu mao mothe ni makinyaniru. Kigomano-ini giki ni kuonekete bata wa arutani a thukuru cia nathari gukorwo na umenyo muiganu wigie dyslexia niguo gukuranaga ciana ici riria ciambiriria githomo niguo ikahota kuheo uteithio uria wagiriire. Wangui wa Mwangi ni akinyitie kigomano-ini giki na tuhaririria riboti ino. Ceceni nene ya bururi igie githomo kia mwanya gicigo-ini gia Kasarani Nairobi ni guthaganitio kigomano kia mwanya gia thiku 2 kiria nikio kia mbere gitaro-ini kia Afrika kigie thina wa uritu wa guthoma kana dyslexia gikirehe hamwe ataramu arutani o hamwe na areri. Nimekuja hapa sio tu kama msemaji wa serikali lakini pia kama mzazi, kwa sababu tunajua kwamba watoto ambao wana dyslexia wengi hawaeleweki kwa nini hawasomi vizuri kama watu wale wengine. Ni ciana njugi muno onogo ni kindu ta kiria twitaga IQ, makona IQ ya iguru muno, no gwakinya ni guthoma kumenya kunyitithania ndemwa na migambo niguo mahote guthoma, hau niho hakoragwo na thina. Mwana uciaritwo na thina uyu wa dyslexia maundu make mothe ni makinyaniru, noguo atangikwa uthuthuria amenyeke ahota gwikora na ihinda iritu akionwo tari kurega ararega guthoma. Kugo no nginya tumathomithie uria brain yao ikuhota guthoma na maheo support iria yagiriire ni arimu aria mena utaramu wa dyslexia. Ciana icio ni icokaga ikahota guthoma, ikahota kuandika, ikahota guspell wega. This conference confirms the potential of the children with dyslexia, and we have seen time and again as an institute with special needs, every child can learn. It's with the condition. Thiini wa thi ni kuri na andu aingi na mari na igweta mari na thina uyu wa dyslexia, no ti undu umagiritie gwika maundu manene. Kionereria kia ati magigie na uteithio uria wagiriire no makinyanire githomo-ini na uturo-ini wao. Ukimwona yule Richard Branson ni mmoja wapo, tunasikia pia Henry Ford ambaye alitengenezea gari la kwanza, tunamsikia pia mwingine Thomas Edison. Andu aya magi supportwo maheo mathomithio ni arimu mara erewa dyslexia niki ni andu matwikaga andu anene muno. Ceceni ino ya Kise irarira mitaratara ya uria kungikorwo na ceceni cia guthurima ciana na gukura na mathina tamaya kuma o kiambiriria. This particular condition requires early detection. Early diagnosis is very important so that you can be able to give early intervention. Twina matanya mana. Wa mbere ni uria arimu aitu megutrainwo niguo mahote kumenya dyslexia na uria mekuhota gusupport dyslexia, na tukahoya muno ni tukuhota kugia na collaboration na Council of Governors tondu sukuru ici cia chekechea haria kindergarten ni devolved kwi county. Aria makoretwo muhari-ini wa mbere kwarĩrĩria thina uyu wa dyslexia bururi-ini ni maragathĩrĩria makinya mabata maria makinyukitio. Already ndĩrona dyslexia ni included in the Disability Act. That is a very big step. Tondu ciana iria na dyslexia ni irahota ku register with the Council for Persons with Disability na magacoka riu kuheo uteithio. Rumiriri kuri aciari na areri a ciana ici iri na uritu wa guthoma ni matikae gukirira uhoro uyu no mamathe uteithio uria wagiriire amuti kuga matingithoma no kubatara mabataraga kurumbuyo na njira ya mwanya gukiringithanio na aria mahotaga guthoma na kunyita maundu na rua. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Kire riboti njega nigetha ndugagikire giokauga mwana wakwa ndendete mabuku no akigwa ona kwa guthoma kuu no ukorwo kuri o thina na ni wega ukimenyeka o gatene. Na tugitikana riboti yo ni ati arutani rungu rwa KUPPET ni mareganite na mendekithia ma mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga ni undu wa kwenda uramati wao utwarwo rungu rwa thirikari cia matura. Mwandiki munene wa KUPPET Okello Misuli augite ni ugwati kumatwara rungu rwa uramati na urugamiriri wa county kwana county cionanitie kuremererwo kurugamirira honge imwe ta ugima wa mwiri na mathomo ma nathari. KUPPET marauga ruhonge rwa githomo rufatie guikara rungu rwa thirikari nene. Teachers of this country cannot accept to be under MCAs, by the way. Yes. It is likely also to bring the ever-yawning inequality that we have experienced and marginalization that we have experienced in this country. And those are the key issues which are there. If we were to accept devolution, then it means that we are sure
that we have defined education to be an equalizer, and therefore every county has the same standards of facilities. Every country has got the same understanding and can pay their teachers well. Jambo lingine takana mzee wa kazi Raila hawa na mbia Ruto na serikali ni kwamba wale ambao wanaenda katika boarding schools wana malipo ya juu sana. Tuondoe boarding schools, tukuwe na msimu ambayo wanafunzi wote wanaenda kwenye day school na wanarudi nyumbani kana wazazi wao, na hivi ndio vile iko katika dunia nzima. Tugitiga na riboti ni ati ruhonge rwa waki wa barabara ni ruo Kenha ni rwaniriire kuhingwo kwa muthiururuko wa ndaraca ya Kamandura iria niyo riumiriro ria barabara iria yaramirio na kuma Westlands na Nairobi nginyagia itura riri ria Kamandura. Ni imwe ya ndaraca iria ibangitwo kurikio hamwe na ingi iria ciatiganeirio itarikitio tabarira-ini iria igutwarithio na mbere. Charles Gikuga wa Kariuki niacerete mwena ucio na akahunduka na riboti ino. Aramati a barabara nene bururi-ini Kenha ni maniriire kuhingwo kwa muthiururuko wa ndaraca ya Kamandura Limuru niguo kuhe mweke mwene kandarathi gwaka na kurikia muthiururuko uyu. Kuringana na Kenha, muthiururuko uyu ukuhingwo kumagia tareki 22 mweri uyu nginyagia tareki 31 mweri wa 10 guku gugikirwo ibao na imenyithia cia kuonereria ahuthiri a barabara ino kuria ngari cionereirio niguo gutikagie na muhatikano. Muthiururuko uyu no hatanyitwo kwanjiririo gwa tabarira ya kwaramia barabara ya kuma Rironi guthie Mau Summits iria kuringana na president gwakwo kwayo gutanyitwo kwanjiririo mweri ukite. Aha ne hore itiriro ria ngari ciothe nigetha o ngari yakone irathi na Naikuru irathi na Naivasha ciothe cicemanagia. No njurie president ahiuhie ona mbeca iria mubango wa mbeca iria ciigitwo cia guthondeka barabara eno cidisbandwo nigetha andu othe maekete barabara etuike ya gwika ati ya guthondekwo na ihenya. Ahuthiri aria mekuhutio riria wira uyu ugukorwo ugitwarithio na mbere ni mayukitie watho uyu mari na mwirigiriro wa guteithika kumana na tabarira iria thirikari iratwarithia na mbere. Mau Summit ya kuhaha nigetha jamu iria barabara itia iracemania ikorwo ina allowance ya ngari kwage jamu. Na riu tungikiaga jamu transport ni kuhutha na ikiria iria ni kuhinguka cirike na ithondekwo wega na tuthondekirwo kundu kuria kwena wa gukirira tugekirwo footbridge oria mona iri ngari ni makure macenjeirie tutwarwo kuo tone twagithamio aho tondu yakihingirwo mona uria wa mai mahiu na hingo ino ya Rwakai na hingirwo na guku rugongori tugugithiiko no thirikari etuonire tondu tutikire na hinya wa gwitetera. Handu-ini ha Inoro TV kuma Kamandura Limuru kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikuga wa Kariuki. Na tukiuma Kamandura ni ati mbeu njithi mwena wa uthaya ni thingatitwo kwenda gutaukirwo uria matua maria maratacukio ni thirikari niguo gutigirira mari muhari-ini wa mbere wa guikia kabiru kiria kirathie na mbere. Ritana riri rikitio hindi ya mathomo ma uria mangihota guthurima tabarira cia thirikari mitaratara mieru yayo undu umwe na uruti wayo wa wira wa atongoria ao. Riri twerekeire githurano kia mwaka wa 2027 ta uria Kamau wa Mwangi aratariria. Riri kugite na murumo muritu wa utongoria murungiriru kuma kuri mbeu njithi bururi-ini. Ayuthi aria maturaga icagi-ini moritio kwa gutigwo na thutha itemi-ini ria kuruirira utongoria mwega na mukinyaniru. Ritana riri riikitio kigomano-ini kia mathomo ma gutaurira mbeu njithi mwena wa uthaya uria mangiuria ciuria ikonie tabarira iria irakinyanirio matura-ini mao uria mangikuruhanio ruti-ini wa mawoni riria cikaro icio ciarehwo matura-ini undu umwe na gukinyira ciiraniro iria mereirwo. We have been empowered gwika
social vetting na no tuhote gwika social background ya andu aria tungienda gucagura actually kinyara mari kuo thaici na aria tugacagura githurano giki turorete twina information mundu utaroe maundu maria mubunge agirire gwika ati ona kungikona muswada kungikona project thini wa constituency yaku what steps ati makinya maria magire kuwekana niguo kuhakisha muradi ucio no wathie na mbere ri nitwatuika guthoma from the starting and to the end of the project. Mbeũ njĩthĩ ĩno ĩrĩa ĩgwetetwo gũkanyita itemi nene harĩ gũtuithania nĩa makamatongoria kuma mwaka wa 2027 na gũthiĩ na mbere no ĩrendwo kũhĩmbĩria ndeto cia maũtu-inĩ wa matua mao handũ ha gũtũra mathiũrũrũkĩtio na mĩhuhu. Okonta finance bill yarehwo nĩ magũhota gũtaũkwo ĩrauga atĩ mathiĩ step by step na article 35 ya gatiba nĩ ĩrauga access to information nĩ kĩndũ gĩa bata mũno na rĩu nĩ mamenya atĩ gũtirĩ information onerĩkũ ĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya matangĩme access. Knowledge yo nĩ kũmahotithia kũmaempower kũmenya atĩ mũndũ fulani nĩ mũndũ mwega. Policies ararehe kana aratwĩra nĩ njega kana ti njega. Mathomo maya makinyanĩirio kũrĩo nĩ gĩkundi gĩtarĩ kĩa gĩthirikari kĩa Generation Youth thĩinĩ wa thikũ 2 hĩtũku. Muoroto wake arĩ gũkinyĩra mũyuthi wothe ya handũ ya Roma. Mbeũ njĩthĩ nĩ matiganĩtio mathia makaheo kĩrĩa maheo magacagũra mũndũ kana makauthi public participation mangĩmenya maũndũ ma social auditing mamenya maũndũ ma ĩrĩa twĩtaga public expenditure tracking no mone ũrĩa mbeca ciao magoti marĩa makĩrĩhaga marahũthĩrwo nĩ the relevant authorities. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Othaya Njeta Kamau wa Mwangi. Na tukiuma kaunti-inĩ ya Nyeri nĩ atĩ thukuru wa mũthingi wa Mwireri mwena wa Juja Farm kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ ũhetwo riri mwerũ rĩrĩ mathukuru merĩgĩrĩirwo kũhingũrwo kiumia gĩũkĩte. Aikari a itũra rĩrĩ maugĩte thĩna wao mũnene nĩ wagi wa barabara njega na thitima makĩenda atongoria a mwena ũyũ kũhingia ciĩranĩro ciao. Moses Gigi arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Thukuru ũyũ wa Mwireri ũkoretwo ũtekwamũkĩra tabarĩra cia ũthii wa na mbere kwa ihinda iraya no rĩu nĩ ũrĩkĩtie kũhumbwo ũthiũ mwerũ thutha wa gwĩkĩrwo tairo gũkũ wabici ya mũmbunge wa Juja George Koimbũri rungu rwa kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra kĩa NGCDF ikirughuria waki wa irathi 5 njerũ. Hii shule yetu tukichukua nafasi ya uongozi ilikuwa imeachiliwa na nyinyi mnajua hivyo. Kutoka wakati wa mkoloni hii shule hatukuona maendeleo ya serikali, lakini wakati niliingia nilisema gotire mwana wa dana wa mogo, lazima tuhudumie kila mkazi wa Juja. Nikasema lazima tuboreshe elimu ya watoto wetu. Indi aikari a mwena ũyũ maugĩte thĩna wao mũnene nĩ wagi wa barabara cia kũhungura matũra ma mwena ũyũ hamwe na kwaga gũtambĩrio thitima mĩciĩ-inĩ yao. Wenda maũndũ maku magĩre gũkũ tũrorere bara na thitima indo cigana na agĩtwĩra thitima nĩ igũka mwena ũcio na tũtirĩ twaciona nginya ũmũthĩ. Maratathi maiyũrĩte kuuma andũ ana haha nĩma andũ ana haha kĩanda mwĩ gũkũ twekuo nĩ tondũ maratathi maitũ maiyũrĩte kũu na tũtete nduma-inĩ tũraiywo ng'ombe tũkaiywo mbũri. Mũheci nĩ ihoya ingĩhoya haha ũguo ũtũthondekere onakorwo nĩ harĩa ũguo assembly ground haitwo maramu hoke igũrũ. Mũmbunge Koimbũri akĩgathĩrĩria thirikari nene nĩ gũcokereria waki wa barabara nene ya kuma Juja Farm gũthiĩ Komo Thika akĩenda mwene kandarathi ũyũ kũhanyahanyũkia waki wa barabara ĩno. Contractor rĩu nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ nĩ acokereirie site na nĩ tũrathiĩ na mbere gũkĩrora wĩra wake ũrĩa arathiĩ na mbere akĩrutaga tũgakĩmũria ateng'erie bara ĩyo tondũ twĩna bata mũno na itũra rĩrĩ na matũra maya mena gũkũ kĩanda athi gũikũrũka ũguo nginya kũrĩa Mwireri. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Juja na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.
Cascade Institute of Hospitality niguo thukuru uria utongoretie uthomithania-ini wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute ni uhitukitio ni Confederation of Tourism and Hospitality na ikayuki kuheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na reu Cascade Institute na gikeno gigutangathira ngwataniro ya na honge cia kimabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation ni kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no cere campus itũ Cascade Plaza Thika Town, tũhũrĩre thimũ 0703 777 Ruiru Mabati Factory, kambuni nguthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service, ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Muri wega, njĩtagwo Ngugi Mũtereba na nguana na matatu cia Juja Farm. Beba. Na rĩu mũthenya ũmwe ndĩwĩra nĩ ndacemanirie na andũ a Bahari, maumĩte gũtwara andũ saiti. Kĩmoria kaĩ mũkĩna mĩgũnda na gũkũ makĩnjĩra atĩ nĩ ndakĩrĩ na thirĩ, makĩndirĩra namba yao. Ndathiĩ ngĩmahũre makĩnjĩra njere wabici-inĩ ciao. Na rĩrĩa ndathire kũu, ngĩigua ndakena mũno ngĩona kĩoneki gĩakwa na kĩroto gĩakwa gĩa kwĩgwatĩra gaburoti ngĩta gakwa nĩ gakinyanĩra. Tondũ nĩ maheire payment plan njega ya kũrĩha o kahora. O nawe no igwate broti goko Juja na thogora wa 499,000. Broti ici tukuigire nĩ kĩngĩ cia concrete, twagũtũmĩra barabara wega na cine gacaitũ kamwe. Tũhũrĩre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Naivas Building, 3rd floor, office number T7. Bahari Homes, twĩ sawa. Nĩũracaria wĩra Dubai, Bahrain ona kana Qatar. Wĩra ũrĩa ũtũire wetereire ithuĩ nĩ ithuĩ njorua ya mawĩra manja wa bũrũri. Wa Talent Bridge Careers nĩtũkũrĩkaine harĩ kũnyitithania mũndũ na mwandĩki mwega. Nĩtũgũteithagĩrĩria harĩ application, visa, thabarĩ ya gũthiĩ, onboarding na maũndũ mangĩ maingĩ. Ndũgeterere rĩngĩ, oya ikinya rĩa ũcamba ũkinyanĩrie kĩoneki gĩa kũruta wĩra bũrũri ũrĩa wendaga. Hũra thimũ kana ũtwandĩkĩre WhatsApp kũgerera 011-3454-075 neo 011-3454-075 kana ũcere www.talentbridge.co.ke kana twandĩkĩre email jobs@talentbridge.co.ke. Talent Bridge Careers, your trusted recruiting partner. Ririkana marĩhi nĩ wona twakuonera wĩra. Rũhonge rwa ũkui wa nduthi rũturĩte mawĩra matanyihĩire milioni ĩmwe ma ĩmwe kwa ĩmwe gũkũ bũrũri-inĩ. O kuma rĩrĩa mũrurumo wa mbere wa nduthi waiguĩkire bũrũri-inĩ, ethĩ na akũrũ mamenyire nĩrĩo na o mũndũ akĩgwatĩra icembe rĩa kwĩmathĩra. Rĩngĩ nĩ ũthira wakuĩra handũ, ndarenda mũndũ ũrakua mathate. Nĩcio tũrĩaga, nĩcio tũnyuaga. Ngumo ya njeci cia nduthi ĩgĩcoka gũtamba ta mwaki wa gĩthaka. Ũmũthĩ ũyũ ĩnyitĩrĩire ratiri ya ũtonga wa bũrũri ndũkahagũke. Ũguo hangĩgĩa mũndũ kana andũ meyumĩrie gĩkundi marĩnjĩce maigua ithuĩ tũrĩ mombaga ng'ong'o, bata nĩ makinye mbei. Itanagĩra na Julius Karaithi wa Mũnene, o wakana mohoro-inĩ ma Inooro thaa 3 tũgĩthambĩra iria-inĩ rĩa ũkui tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi.
Ngonyitio gani ikerekaini riri ria muthia tukorwo tukirora njamba cia mathako na ciuria ciregarika kuri iharo-ini na tukiambĩrĩria ciĩgiĩ mathako ni ati athaki a Harambee Stars ni mathiĩte na mbere gwĩthagathaga mbere ya ngucanio yao ya ikereka ria quarter final gatano gaka. Stars magatũngana na Madagascar juma thaa 11 cia hwaĩ-inĩ kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. Rĩu athaki timu-inĩ ĩno makiuga marĩ cemba a Kenya magĩthiĩ na mbere kũmanyitĩrĩra. For us kama wachezaji is a good honor ku represent country yetu mpaka hiyo stage tumefika, and I believe pia support wa Kenya wamenupatia ndio naweza sema imesaidia tufike that place so far, na naweza encourage mafan wazidi kukam na kutusupport wherever they are wakinini. I believe tutawapatia good show coming on Friday. Tugithi na mbere na ciĩgiĩ mathako ni ati thukuru wa Kakungulu kuma Uganda nĩyo ĩrĩ mbere na pointi 16 macindano-inĩ ma mathukuru gĩcigo-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro. Mũthako-inĩ wa hockey gũkinyĩria rĩu hockey ĩno ya imwana igathakwo na kũhotanwo nĩ thukuru ũrĩa ũgakorwo na pointi nyingĩ mũthenya wa rũciũ. Kakungulu magũthire M-Pesa Academy na bao 4-0. St Anthony Boys nao makĩanũra Kiondondo ya Uganda na bao 6-0 na kũmatiga marĩ kerĩ mũrũgamo-inĩ. Rũciũ Kakungulu igatũngana na St Charles Lwanga kũrĩa no nginyagia mahote nĩguo gũka kana gũtuĩka ahotani. Hii ni siku yetu ya 4, tutamaliza kesho. Timu zimekuwa nzuri sana, Waganda wameonyesha mchezo mzuri na pia timu za Kenya zinacheza vizuri sana. Kwa siku ya leo kuna timu ya Kenya St Anthony na Charles Lwanga kutoka kule Coast. Wanaonekana wako na dalili ambayo inaonyesha kwamba wanaweza chukua gold. Tunatembea game ya kesho kati ya Kakungulu na St Charles Lwanga. St Charles Lwanga wakishinda ile game watachukua gold. Wakidraw na Anthony kutoka kule Kitale ishinde game zake zote pia watachukua gold. Kwa hivyo tunaombea timu za Kenya ushindi na wako na ile uwezo ama capability ya kuchukua hii gold. Na tugithi na mbere ni ati timu ya Sudan na Senegal nicio cia muthia kugata tigiti wa ikereka ria quarter finals ngarangano-inĩ cia mwaka wa 2025 thutha wa ngucanio cia hwaĩ. Senegal arĩa nĩo ateteria gĩkombe kĩa mbĩtĩka ici maroimire draw ya kĩbũgũ kwa kĩbũgũ na Sudan hwaĩ kĩharo-inĩ kĩa Benjamin Mkapa na kũmatha pointi 1-1 iria irathomithirie kũingĩra magũrũ raundi-inĩ ya kweherania. Na kwa Zanzibar athaki a Super Eagles kuma Nigeria arĩa maikĩtio nja wa hibitano ici maragũthire Congo na bao 2-0. Sudan igakũrana na bũrũri wa Uganda na Sudan makũranie na Algeria. Ikereka ria quarter finals kana ikuroka ria quarter finals ni gatano na Jumamothi ino. Congo have increased their advantage. Well, these guys have come too late for Nigeria when the pressure was already off, when they were already out. But they're all Ngatho mwiroreri uthiete na mbere gutwarana na ithuĩ kuma rĩrĩa cikĩharire thaa 1 na ngakĩona ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ no ngorora ndũmĩrĩri igĩrĩ tu. Ndĩrona mũndũ gwĩtwo David Wachira arakiuga atwĩrora arĩ handũ hetagwo car wash Comfy Inn akiuga ngeithĩria mami na baba marerora kuma kũrĩa Githurai 45 nĩo Monica Wachira na Joshua Kirobi. Sospita akĩrĩ kũrĩa Mala na nĩ agĩtwĩrora James Kĩhũngi akiuga arĩ kũndũ gwĩtagwo Moronyo wa Nyororo na wa mũthia JM Karanja arakiuga atwĩrora kũrĩa Kenyona. Na wĩroreri mwega tucemani ciarĩki kwĩhanda thaa 3 nĩgetha tũkorwo twĩna maingĩ makĩria na ũmũthĩ tũkĩrĩ na ndagĩtarĩ tũkĩrora thĩna wa mbegũ cia mwana wa kahĩĩ kũregera nda. Niĩ njĩtagwo Ikuwe wa Boci na akĩmwathĩrĩria na njĩra ya ciĩko agagĩtwo Stacy Wairimu. Tucemani ciarĩki kwĩhanda thaa 3.